Rĩrĩ arutwo a kĩrathi gĩa kanana marerĩkĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia gĩbũrũri, mĩhang'o ya kwarĩria irua rĩa tũmwana na ũtarani kũrĩ airĩtu nĩ yanjĩrĩirie. Meharĩrĩria maya maratabanio nĩ ikundi itiganĩte, makanitha o hamwe na ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ya kĩama kĩama. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria mĩhang'o ĩno kanitha-inĩ wa St Mary's Parish ya Nyahururu yugĩte kanitha woire ikinya rĩrĩ nĩguo gũthika mwanya ũrĩa ũkoretwo ho na kuona ciana nyingĩ cia tũhĩĩ nĩ iraingĩrio mĩtugo-inĩ ĩtagĩrĩire. Na nigetha ciana icio ikiuma igakorwo ciĩ ndathime nĩ kanitha ona aciari othe me hamwe, nigetha mathiĩ nja makamenya ũrĩa megũkorwo makĩnyitana na andũ arĩa angĩ kũrĩa guothe marĩgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa mararuta maũndũ marĩa makoragwo mamegiĩ. Tondũ maita maingĩ haha nĩho wakoraga nĩho mwana arambĩrĩria kũhũthĩra indo ta ndawa cia kũrebia, akoya mĩtugo ĩngĩ ĩtambataine na nginya ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ na wa ũkanitha. Kũngĩkorwo we mũciari mwana waku nĩ arathĩnio, ndũkae gũkira, wĩre thirikari ũngorwo nĩ cibũ, ona wĩna rũtha rwa gũthita kinyagia borithi, anake ta acio marathũkia. Na inyuĩ anake aya tũkũmwĩhoya nĩ tondũ mwana arua akoragwo e wa bũrũri, akoragwo e wa rũrĩrĩ. Reke ũtigane mwana ũcio ahone wega, na nĩguo arĩkia kũhona ona agĩthoma athome wega, agatuĩka tawe we.